Ngero cia andu kura kuma mĩciĩ yao na gucoka kwagwo kaimana no cithiĩte na mbere kuonekana mĩciĩ ĩtiganĩte, ũndũ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere gũtuĩka kĩriga kĩnene. No ona gũtuĩka ngero ici cia andu kura cirĩ kĩeha kĩingĩ, rũgano rwa ũrĩa mwana wa mũtumia ũyũ Irene Njoki Kimani orire nĩ rwa kĩeha makĩria, na kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mĩthiru akoretwo orona maithori. Ona thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno itũ no iguaga ruo rũingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa mokĩte makamwaga gũkũ. Ũũ nĩguo Robert Kibe, mwanake wa mũtumia ũyũ orire, na ndaigana gũcoka rĩngĩ na mũciĩ. Mwana ũcio wakwa kwĩ mweri wa 10 mweri 3 nĩguo gwokire andũ gũkũ ũtukũ thaa 6 cia ũtukũ. Magĩũka makĩringa mũrango, ngĩmoria nĩa, makĩnjĩra nĩ borithi hingũre. Niĩ ngĩanjia kuga mbu, makĩnjĩra wacha kupiga nduni polisi fungua. Ndahingũra mũrango makĩingĩra nyũmba, makĩnjĩra nyume na nja na makĩnjĩra tũthiĩ. Ngĩmoria tũrathiĩ kũ, makĩnjoka nĩtũgũkonia kũrĩa tũrathiĩ. Makĩnyambatithia kinya na kũu rũgongo. Niĩ rĩrĩa ndakinyire gacĩra ka mwanake ũcio wakwa wĩtagwo Kibe ga kũingĩra gwake rĩ, makĩnyingĩria kũu, makĩnjĩra ĩtana gũkũ. Niĩ ngĩrega tondũ ndarigwo manjia njĩtane na matinanjĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, ngĩrigwo ndĩretana atĩa. Nĩguo mũndũ ũngĩ acokire akiuma na hau Nyunjure, nake agĩũka akĩngũtha akĩnjikia hau mũgũnda. Nĩguo manjĩrire we mama itana huku. Maragia Gĩthweri, na marĩkinya na mĩcinga. O mũndũ wothe warĩ hau makĩria ma andũ 10, gũtirĩ mũtarĩ na mũcinga wake, na marĩ na mabuti marĩa mekĩragwo mairũ ma thirikari. Nĩguo ndetire mũtumia ũcio wake ngĩmwĩta Mary, agĩtĩka akĩnjũria mamu nĩkĩ? Erirwo wacha kuuliza mambo ya nini, fungua ni polisi. Ahingũra mũrango akĩũrio munakaa na nani huku, akĩmwĩra tunakaa na bwana yangu. Akĩũrio ekũ, etoro, akĩrwo mwĩre ũkĩre, agĩũkĩra. Niĩ mwanake ũcio wakwa ndamuonire akiuma na thĩiniĩ, arĩkia gũtwo nĩ mũtumia wake. Niĩ nĩguo ndonire mwana ũcio wakwa nĩima ena vesti na thogithi ciĩ magũrũ, ndarĩ na iratũ, akiuma oetwo ndarĩ na iratũ, aimire na thogithi na thĩiniĩ gwake na mũbuto wa jini na vesti theri. Nĩguo ndatigirie akome kũu thĩ. Ngĩthiĩ kũingĩra ndĩmuone rĩ, twaranĩrie nake rĩ, ngĩrwo aca kaba ndatũnganie nake haha. Ndambatire ndĩmũmĩrĩire andũ acio marĩ na mĩbunduki, ngĩgomana na Njoki haha akĩrĩraga oi Kibe nĩ akua. Njoki agĩthiĩ o nyũmba oimĩte na kũu rũgongo. Niĩ nĩndakorire mũrango nĩ mũhinge na ngĩkora Kibe akomete ũguo, na muohe na bĩngũ ũguo moko, na no gũkaya kiuga rĩu rĩ, mũtigerie mũhingo hingũre bĩngũ ici tondũ nĩ mũrandĩ na ruo. Kibe agakinywo ndekũre kwarie, arorio Kibe indo ici cia TV rĩ na mĩtũngi ya ngasi rĩ ũrutaga kũ na ndũgĩthũkũmaga? Akoiga indo ici rĩ ngũrĩte na ikundi na gũthiĩ makorobia-inĩ nĩkĩo ngũrĩte. Receipt nĩ cietirio mũtumia ũcio wake, akĩneana receipt na kĩbandĩ. Kibe akometio hau. Mwĩrire mũranyitĩra Kibe kĩ? Makĩnjĩra we ukakira. We no ũmenye ũhoro wa Kibe mathiĩ ũguo rĩ, no ũmenye ũrĩa mekaga. O no twahota kũmũcina. Nĩguo mwanake ũmwe mũgĩkũyũ anjĩrire. Akĩnjĩra no tũmũcine ũyũ. Ndĩmwĩre mũmũcinĩre ndu. We mũthekira ũyũ no tũmũcine. Ngikarĩte ũguo rĩ, ndĩ kũu nyũmba rĩ, mũndũ ũcio nyitĩtwo haha agĩũka na bunduki akĩgambia gaca agĩkĩra marithathi, akĩingĩra nyũmba. Ona matirareka ithuĩ twarie. Kibe rĩ, Kibe nĩ athire na ruo rũingĩ mũno. Thutha ũcio mahenya ma gũkinyĩra ngari ici cikũmũgĩra mũciĩ ũtukũ makĩrũmĩrĩra gũtarĩ na umithio ona wothe. Akuo rĩ, nĩ anjĩtire ngari ĩrũgamĩte hau, akĩnjĩra guka ũka, ngari no gũkũra yakũrire. Na ithuĩ tũkĩmoima thutha thaa icio thaa 3 ũguo tũgĩthiĩ borithi, tũgĩkora Njanjũra warĩ kuo. Tũkĩmũria nĩ wona ngari yoka haha? Akĩnjĩra yoka haha yarũgama haha yathiĩ. Tũkĩrwo mũroke rũciũ nĩ mũgateithio harĩa ha Saindi. Nĩtwarokire rũcinĩ
otoguo twerirwo tugikora anga niwe munene wa Isaindi wetagwo Kariuki. O twi hau ri agĩũka mwanake mũraihu ta ũyũ agĩtũria makĩhithania na hau ũguo, magĩcoka magĩũka magĩtũria atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩ ũndũ mũhithĩte, tũkĩmwĩra ithuĩ gũtirĩ tũhithĩte, gĩteithiei. Agĩthiĩ, tũtingĩmenya atwĩraga ũguo nĩkĩ tondũ tũtiũĩ ithuĩ, tũtiũĩ kĩrĩa gĩatũmaga tondũ tũtiũĩ. Ona rĩu ndingiuga. Nĩmakuire mũtungi ũrĩa mũnene wake wa ngasi, magĩcoka magĩkua riko rĩa mariko merĩ, magĩcoka makĩoya TV yake, magĩkua thimũ yake ya tachi, gathimũ karĩa kanini, magĩkua ya mũtumia wake na ĩngĩ yokĩte gũcanjwo, magĩcoka magĩkua kĩratũ na mabanga na kĩbandĩ gĩake nĩmakuire na ATM yake nĩmathire nayo. Niĩ hakwa no rutire ũira atĩ niĩ njũĩ Kibe kuma rĩrĩa atuĩkire mũndũ mũgima, niĩ njũĩ atuĩte makondobia mena mama wao. Noguo nĩguo niĩ ngoro yakwa ĩtũrĩte yũĩ, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ekire study 8 ndathire secondary, ambĩrĩirie atuĩka mũndũ mũgima akĩrwo nĩ mama ũyũ wĩ ha rũgongo, Kibe tũrĩthiaga gũtua makondobia nawe. Na hĩndĩ ĩyo nĩgetha agũre indo icio rĩ, nĩetĩtwo nĩ mama wao wĩtagwo Peter Mwaura, wandĩkĩtwo nĩ kambuni Afrigas ĩhaha Rwĩsambu. Na hĩndĩ ĩyo etĩtwo rĩ, he ũndũ mathiaga kwarĩrĩria ũhoro wa aunti witũ ũkoragwo e mũrwaru wĩna gũkũ mwena wa Nyĩrĩ, nĩguo mathiaga kwaria tondũ aunti ũcio akoragwo e mũrwaru na nĩtwabangĩte karũgendo ga gũthiĩ kũmuona. Rĩu nĩagĩthire kuo agĩkĩra niko yake nyenda kũgũra mũtũngi hau, na akĩgũra mũtũngi na agĩcoka akĩũria niko yake riko ingĩona ha, akĩmwĩra haha thutha rĩ hena Naivas, agĩtũronera niko yake na akĩgũra riko rĩu hau. Riboti nĩ yahũrirwo kũrĩ maabitha a borithi arĩa meranĩire ũtuĩria makĩria, ũndũ ũrĩa ndĩrekĩrire mũkonde wabici-inĩ cia maabitha a ũtuĩria DCI mwena wa Kandara Mũrang'a. No ĩtĩkia atĩ kũrĩ na mũndũ ũmwe wanyitirwo thutha wake kũhũrĩra bamĩrĩ ĩno thimũ na kũmetia kĩmanjĩka kĩa mbeca mwena wa Thika. Mũndũ ũrĩa nginya ihinda rĩrĩ arĩ njera, ĩndĩ ndaigana kũheana mwerekera ona ũmwe na kũrĩa mwanake ũyũ angĩkorwo aroririo, na haha bamĩrĩ ĩgekĩra nganja cia ũrĩa hihi ũtuĩria ũyũ ũratwarithio na mbere. Na gwakinya mweri 8 rĩ, kĩroko thaa 1:30 rĩ, nĩndathire gwa sister yakwa gũtuĩra ng'ombe cia Kibe. Kũu nĩkuo ndaruo thimũ ya mbere, ngĩũrio habari mathĩ, ngĩmera poa sana. Mũndũ ũcio nĩanjũririe, we nĩwe nyina wa Kibe? Ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjĩra rĩu rĩ, no wende kũmũteithia? Ngĩmwĩra no nyende kũmũteithia. Akĩnjĩra rĩrĩa twakuire indo cia Kibe rĩ, he rĩciti ciorire. Ngĩmũũria nĩ rĩciti rĩkũ ciorire mwekuire marĩciti mothe? Akĩnjĩra rĩciti ya riko rĩ tũtirĩ, na ya mũtũngi tũtirĩ, na nĩtũracienda tũhana ta thirikari. Ithuĩ twoire ihinda iritũ mũno mũthĩ ũcio wa my sister ũgwĩtwo David Njoroge, tũgĩetha bĩa na kũu na tũgĩthiĩ kinya tũgĩkuo nĩ mũndũ na nduthi kinya gĩtũiga Kamũrũgũ nĩguo tuone ngari cia Nairobi na ihenya. Twĩ stage ya Kamũrũgũ rĩ, mũndũ ũcio nĩahũrĩire thimũ akĩnjĩra, we nyina wa Kibe wĩke ũguo ĩ, wethe ngiri 65 ũkũre mwana waku tondũ ena mũnene wa thirikari. Niĩ ngĩmwĩra rĩu niĩ ta niĩ rĩ, ngiri 65 niĩ ndingĩona. Akĩnjĩra ko tendete mwana waku, ngĩmwĩra niĩ mwana ũcio kwa nĩndĩmwendete tondũ ndingĩhota gũkorwo ndamũkuire enda mĩeri 9, ngĩmũrera agĩkinya stage ĩyo kinya akagĩa na mũciĩ wake na nduĩke atĩ ndikũhota kũmũteithia. Akĩnjĩrire atĩ gĩthiĩ wethe rĩciti tũcemanie nĩngũkũhũrĩra thimũ. Ithuĩ twakinya Thĩka nĩtwathire tũgĩikara harĩa hetagwo Christina, tũhurũkĩte hau. Ngĩcoka tũhurũkĩte hau mami wa mũtumia ũcio Kibe etagwo Jane Njeri wa Ndung'u. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra, nyina wa Mĩrĩ wĩkũ? Toka. Akĩnjũra ndĩ gũkũ Thĩka reke njũke. Akĩnjũria ĩ handĩ haha Christina, mũtumia ũcio nĩokire. Akĩnjũria kagũthire atĩa, ngĩmwĩra haha he mũndũ wahũrĩra thimũ ĩ, na nĩ rĩciti ĩiyĩrĩte, reke oke tũmũnengere rĩciti cia gĩtwĩraga ũrĩa oĩ Kibe kũrĩa arĩ.
Mundu ucio tuhurukagite hau ni ahurire thimu akinjuria ni ukinyire twari atatu Jane Njeri na niwe nyina wa mutumia wa Kibe na muthuri ucio wa my sister niwe David Njoroge. Mundu ucio ni ahurire thimu ndoya akinjira ni ndirona muri atatu ngimwira mundu ucio ni akirire kuma mwena uria akirite ni mwena uriku ari agioka agitunguta uguo turi atatu okanjirire atiri Njoki ni uri wanyona ngimwira aca akiruta mask nduri wanyona aca akiruta gakobia nduri wanyona aca araria Gikuyu ni ta Muembu ni Muembu mundu ucio ni Muembu niguo agitwirie ni tukire mwena uria ungi tugikira mwena uria ungi hare he muka wetagwo Furiria 87 hega koriro keo gakirite kaingirite uguo kaimiragia andu gakamaruta mwena kamastora mwena uria ungi kamuka kau kambiriirie ri hau niho atuingiririe atuingiria hau agitwira riu ri ni nie na Kibe na ndenda munengere mareciti mau tukimune mareciti agicoka agitwira riu ri akira mutumia ucio mami wa mutumia wa Kibe atiriri gura we ni wokugura cai tukireherwo cai hau na tukinyua twanyua cai ri niguo atwirire atiriri erie mutumia ucio wagura cai nyina wa mere atiriri we ni wokuriha nitwarihire twariha ri agitwira ri tondu ni ndaruta wira munene wa guka ri ni mukuhe fia nie ndarutire ciringi 500 makwa mari muhuko nake mutumia ucio gwitwo Jane Njeri agithia mpesa rio hau akiruta 500 agikua ngiri ni fia twamuhe niguo atwirire mwike uguo rucio ni ngoka na Kibe na mugoka na 50,000 muthie mwethe 50,000 muke nacio tukimwira ugoka na Kibe tuyoka na 50,000 uke na Kibe agitwira Kibe eguku ni ngoka ari oguku ni ngoka nake no muke na 50,000 ithuĩ twakimwirire riu ri 50,000 ri tutire nacio haha no tugugietha no gagioka na mwana ucio tugitigana uguo hindi ni mweri 8 mweri 9 ni kwaroka gukia ni ndahurira mutumia ucio wa Kibe thimu ndi gwa sister yakwa ngimwira Mary ugokira tene umire hau barabara na mbeca iria urendirie ng'ombe uke nacio tuongere ikinye 50,000 tunengerwo Kibe ta thaa 4 uguo niguo mundu ucio ahurire thimu agituria ni mukinyire oria turacemanitie ri ukai oroho oha mbeca na ticio ri niguo agitwirire riu ri no we uyu niwe mundurume tanie niwe tuguthie nake kuria borithi Thika ni moyanire ona muthii ucio wa my sister magithie bori tugitigwo ro hau mathi ni maikarire kinya tukiuria kai maikarire atia tukirareke tume tumatunge na hau tugikinya hau uguo hau hahurukagwo ri niguo ndonire muthii ucio wa my sister okite muno ahiuhite muno ngimuri ithe wapiure kai gwathi atia twaingira kuria borithi mundu ucio atiga ahura seti haria anje njikere ho ingena kuu thiini na tondu wa murimu uria ingihite ri twerwo ni thirikari tume na njamwe ni ndimwetereire nja riu nigetha agioke na mwana niguo tweranire riu haha ri nitahoneka undu ningigura kandi ya ciringi 50 gira mami wa Mary niwe Jane Njeri ngimwe taria na mundu uyu mwire ithi tweterire mwana haha turehere ni ahurirwo thimu ni mutumia ucio gwitwo Jane Njeri na akioya thimu akimwira munjihoke ni mwanengere indo cianyu oguo mwana indo cianyu munjihoke na muinuke mweterere mwana ucio ni tukumurehe utuko o twa murutire nyumba utuko niguo tukumurehe tukira twetereire mwana ucio guku tutiamonire kinyona ndagika one tutire twamenya mwana ucio atwarirwo ku mundu ucio twikaranga uguo ri ni acokire akihurira thimu akinjira we nyina wa Kibe ndomira ciringi 100,000 ngimwira ni 100,000 ndira urakwire ngiri ciakwa 50,000 nengere mwana wakwa ni 100,000 ona ndingikiona ona ngioka thiini wa nyumba yakwa gutire kindu kingikinyo na 50,000 gutire anjirire wakwa ndukundumira 100,000 ri ndugacoke kuhurira thimu ni twaikara he mundu ungi twerire tondu tugiturirwo ni njira ri agire gututeithia uria angituteithia uri tungikinyite na ri mundu umwe maragituhurira thimu mundu ucio ni atuteithirie tondu ni atunyiteire mundu ucio ario borithi ndari etikira kwaria undu ona umwe mundu ucio munyite ri ni oe ndeto cia Kibe
tondu umenye ni oiri angikorwo arutire namba yakwa ya thimu kuhurira na amenyete njitagwo Njoki atia na njitagwo nyina wa Kimani atia uguo thiini wa itore ria Gathangari he mundu uwi uria mwana ucio wakwa athire ni aria kuruhanio na ngero oro yothe ya wikinae na nie korwo ni ngiuru wa Kiberi ingithie gwa Cibo na handimeni na borithi ndimutware riu ndira mumunyitire ki ni dalili cia kutinyanagia gikuo kia mwana wakwa tondu ona korwo no gukiuragwo oragirwo ni akuirwo kibande ithi ndingiagitiirwo kibande akenjirwo mwana wakwa kuri ari ni njitikagia mwana wakwa muoyo mundu witagwo Wairacu twi guku mugunda tukigiana ni undu wa mihaka ino erire Kibe we Kibe guku ndugathikwo Wairacu we Kibe we ndugathikwo guku na niwe urutite report ya kuga Kibe ni akuire nekirirwo ihiga agikio ndamu-ini niki kigiragia saidi ikinyire Wairacu imuri Wairacu we tondu rugano no waheanire nwerire gitauri ati ni akuire ri ndwitwire ya Kibe akuire kuria guothe angikorwo ari family ino irauga mekugia na thayo wa ngoro mamuona nie no ndihoe thiini wa andu acio makuire mwana ucio wakwa ndimere ni magereirie gikiro kiria kiritu muno kia mundu ta muciari wa mwana agite mwana wake thiini wa mieri 6 na no ndimehoe ona gikorwo kwi mehia mariku mwana ucio wakwa ekite ri nie manjire mwana wakwa ona gikorwo kwi undu ekite matangihota kunjira ri no mamenye uria mangimenyithia na twaranirie nao na nie makiria ma muno ndenda mwana wakwa ona thiini wa family ino itu no iguaga ruo ruingi muno hindi ya mbokite makamwaga guku no ndimehoe manjokerie mwana ucio wakwa nigetha muturire wake uthie na mbere o uria hana ni ngugira na nijitikite kugira Robert Kibe Njoki waima nyumba-ini ino wathire ku aria makurutire guku magutwarire ku Robert Kibe Njoki family yaku iri na kihana kigiriko makienda tu kumenya kuria wathire kwa ihinda ria mieri 6 mithiru wathire ku njitagwo Simon Kibe.